Gatho cia mwanya ni ndu agitikira gutwana ithuĩ ni wona handu hakwamba kwiniro tukomba kwadiniria na ndagitari wetu nake guku thini wa studio tagwo ndagitari Mwangi wa Gacamba ni okaga hanania guka maita maingi muno ni makiria ni ndu woria kuratika turaria irio ciina thumu muingi muno thumu uria turaria niguo uratuma nginya miri itu irehe thina na umuthi ni wona gatheti-ini umuthi ya Standard page 5 ni raiga ati kwina nginya ginger ni kwa andu ingi mararia ni mamiri ya muno magiciria ni ya guthondeka mwiri atirite bũrũri wa Vietnam makiria matani 23 ni irehetwo thoko-ini na andu no mekunywa ginger yo ni kurio na igire mwiri mathina maria maraumana na irio iria turaria magututwara nginya kuna maguturoria ku korona kiuria kana woni na baita SMS ni 22488 kana uthie Facebook page yakwa Njoroge Wagiri tukomba kwaria na ndagitari tucoka turinirwo ni Sarafina Salim mena KJ nyambe nyite ndagitari Mwangi wa Gacamba ugeni wi mwega ndagitari ndi mwega muno Njoroge hata gutika uru na ndona wi mwega no ndirathi ngiguaga wega riu nditije kuraihu ndu na kauru kiria kuria Kamurugu kuhana atia kuria no thumbi na huho na of course tukire mweri wa gathano uria ukiragwo ni wa Moria Nyoni na no riu ndikwambiria gwitenuka riu koguo cia July ni gwithira August riu nigetha tukingire riu muvumo wa riua tukihariria migunda na nigetha tukihariria magatha ndenda atiriri tira umuthi twike introduction tondu topic ino yaku ndira tumirore turirora mai mara turanyua turirora irio iria turaria ciumanite na nyamo animal products na irio iria turaria ciumanite na migunda riu ndira twike introduction ni turariro njuru muno Njoroge na no kä ũrakiona ũguo tũrarĩ irio njuru na mĩrimũ nayo nayo ndiratwera tondũ tugaga you are made up ya kĩrĩa ũrĩaga koguo twarĩ irio cina ndawa na mĩrimũ ĩgathiĩ nayo mbere kuongerereka na nĩkĩo ũrona rĩu mĩrimũ mĩingĩ nĩ kuongerereka ongo nĩ cancer ĩrathiĩ ĩkĩyongagĩrĩra every day diabetes ĩrathiĩ ĩkĩyongagĩrĩra high blood pressure, arthritis on the increase every day. Riu tugatuika bururi uyu witu kira turathukuma kinini ninge tugacokeria muthungu na njira ya ndawa thiki hau hena unfairness ya bururi witu ithuĩ enyewe koguo ni twagĩrĩirwo kuri visit that issue na wajira atiriri tucokete kwirwo turie starch ni irio iria cikiraga hinya mwiri no wajira we wita ndagitari na mutaaramu wa maundu megie uhoro wa nginya mirire ni raregana no uhoro cio andu kuria ngima na cabaci na micere ni ndiraregana naguo muno tondu taru ni ndirakorwo ni cases nyingi muno cia cancer gwakwa incidentally andu aria maroka most of them ni mara survive tondu ni ndiramagiria mabe kuria starch urakimigiria andu maria starch ni kindu tondu cells icio cia cancer ni irenda muno wikara mirire-ini iyo ungiria starch ri mwiri waku in most cases tondu turanywa mai makuri harona nia ni ugutwika positive hydrogen tungimeta tena iko ni ururu wa thakame-ini yaku ri ni uguthii mwena wa acid ukira alkaline na mwiri umbitwo koragwo wi alkaline riu koguo ri nayo cancer cell ri ni endete kukwina alkaline acid kana alkaline I mean kukwina acid koguo which means waria ngima ri iga acidify mwiri waku iko acidify niki tondu riu ri yakingira mwiri na ni subject gukira hydrochloric acid koguo egutuika ki irio icio gutuika na cio acid tondu ni starch na wajira atiriri irio icio tucirege ni citwikiraga hinya ati kuiga ati uraria ngima tondu urutaga wira wa mugunda kana waki kana wira wa thimbo kana wira muritu tirio ti ngima kana irio cia starch carbohydrates on the contrary no Njoroge let me say something here this is been a bad notion ni andu gwaga kutaukwo wega na horo wa ngima na mucere na mbembe na kira kingi ni irio njega muno cia kuria no ningi ni wagirwo ni kwiyuria undu umwe we witagwo omnivora as a human being omnivora ni kuga ni ndiaga nyama ni uria nyama na mboga now indo ta cibari iriaga itagwo carnivorous iria nyama na mai no ndungihota kumirumia na hinya koguo ni hota guconvert nyama ndire handu iriaga ngima no ri na enzymes ciayo iria ihota guconvert igatua nyama into energy haya nyamu ta buffalo ri tumetaga bogo ri kana jogu ri ni nyamu cie hinya muno no iriaga boga kana mahuti kana nyeki
Nao na nyamu iyo ndungirumia mbogo we ni uramia njogu ina hinya muingi muno na no enginya rori riu niguo ndirenda wone no cio ni ira tukoragwo nayo ni samuhe no try hinya umaga acha you are wrong riu haria no wona riu ningi ukaria yaria mbogo yaria mboga kana those kiria inu na hinya na ndire kindu kingi kuria tiga mahuti mau na mai na yako very strong no nyamu icio cieriri na iria ingi ciothe cia githakari ungeithie twiri itirwaraga cancer todo icio ri they are strict on one diet no ino ithuĩ nĩ tukoragwo na kaũndũ kangĩ haha ka mwanya na nĩkĩo twĩtagwo omnivora tondũ nĩ tũkũhota kũhũthĩra icio cierĩ na tũhote kũ-convert into energy no tũtirenda kũhũthĩra that opportunity hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na mũtino wa mũrimũ ta ũyũ ũrenda rĩu starch koguo rĩ ngera mũndũ atĩrĩ ndũkĩeherie starch ũngĩeheria starch rĩ ũgũtigwo na mboga na nyama na mboco na maĩ na kansa no gũthira ona ndũrari kuoya ũndũ ũngĩ no gũthira thiraga no gerie wone mwĩroreri television ndakwĩra ũguo ongo wĩna kansa wambe weherie indo icio ndakwĩra ũnyue maĩ matheru matarĩ na chemical na ũrĩe mboco na ũrĩe mboga kansa no gũthira ĩkũhua by its own na ngwenda ũnyite that is a very strong point na ndakwĩra atĩrĩrĩ we as a human being ũrarĩa starch igagũtuĩka rĩu ningĩ ĩyo no ĩstoirwo as maguta tondũ ndũrahũthĩra maguta mau na kansa yendete maũndũ mau nĩkĩo iratherema na ĩrathiĩ theremete kwa wĩingĩ rĩu koguo rĩ na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ nyamũ icio ndakwĩra cierĩ cia gĩthaka rĩ hatirĩ ngũrani yaku mũnene onawe nacio mũtiganĩte kĩndũ kĩnini mũno by the way no harĩ kaũndũ ngwenda ũhutie Njoroge nĩ ndakwĩra nyamũ icio itirwaraga cio kansa na ndacoka ndakwĩra kaũndũ kangĩ we wĩta mũndũ nĩ ũratuĩka subjected with cancer indo iria mũno irahũthĩka ndawa-inĩ mũno rĩ nĩ icio rĩu twagweta ici iretwo starch katiguo nĩcio starch nĩ ta mĩgate cabacicio rĩngĩ mũguo twĩragwo atĩ ũrĩe whole grain atĩ ũrĩe mũtu wa gĩthĩi wa namba 9 nĩ njega no rĩrĩ ũhũthĩre no ũnine Tondũ hinya mũingĩ mũno wekĩra mwĩrĩ. Yes, no rĩu wathiĩ agĩkorwo kũthiĩ ũrĩe ũcoke ũrarie thito ta rĩu ũrĩa gĩkima Njoroge ũgĩkoma ũkarĩa gĩkima tukũ thaa kenda gĩothe gĩkũmbwo thito na kũmbwo thito kĩakĩo rĩ nĩho rĩu gĩkĩthiĩ kũmbwo kũrĩa thito rĩ a lot of insulin nĩ kũrequire tondũ already gĩgũtuĩka cukari gĩakinya mwĩrĩ naguo rĩu hau nĩwambĩrĩria gũcaithia indo ta pancreas wĩra kwĩrutithia nĩ mũingĩ mũno no rĩu gĩkorwo wĩ wa kũruta wĩra wa thimbo kana wa mũjengo one rĩu nĩ ũkũrĩa gĩkima kĩu rĩa gĩkima kĩu we ũkorwo roka ha office tani coke tuĩke coke ũrĩa gĩkima kĩu gĩgũgĩkũraga akĩrĩ gĩgũkũraga na rĩu ona tũcabaci tũu na tũpies tũu mũragweta na tũmĩgate na tũcakes na tũnyamũ tũu tuothe they are quick energy foods kana tũciĩtaga fast foods nĩ very fast iruricaga energy very quickly na nĩkĩo twĩraga andũ moke harĩa Kamũrũgũ tũmathomithie kũrĩa wega gwĩki kũrĩa wega Njoroge ũkũranwo ta rĩu ũguo ndĩrakwĩra ũguo ũrarwaraga nĩgũkuonia ũrĩtũraga kũu mũciĩ ũkainũrũkĩra kana ndũgatuĩka atĩ ndũnoka atĩ tondũ nĩ ũrwarire you know that right tareke tuke ũhoro wa rĩrĩ tareke ndĩronire ngathĩti-inĩ gũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ atĩ maĩ maitũ mena chemicals njũru mũno maĩ marĩa tũranyua very dangerous very dangerous nĩ ũgwati mũnene mũno Njoroge ta rĩu ũngĩthima maĩ maya maraikũrũka na rũĩ rũrũ rwetwo Tana na rũrũ rũngĩ rwetwo Athi na kũrĩa Ngurumo in fact andũ acio nĩ Jehova matũragia tondũ nĩonaga tio marapollute nĩ andũ angĩ na gũkũ rũgongo koguo nĩ Ngai tu ũmaiguagĩra tha maĩ mau nĩ macoke magĩkũrie irio ucoke ũnjĩre ndĩe maboga na maboga mau makũrĩtio naki megũkorwo na heavy metals na nĩkĩo ũrona heavy metals gũkũ andũ gũkũ magũrũ valves mĩkiha ĩrĩa ya capillaries rĩ thakame ikũrũkaga na arteries gũtwara irio na oxygen no ĩgĩcoka na kũrĩa ĩrendwo ĩcoke na veins harĩa ĩcokagĩra rĩ hetũ valves twĩ hau nĩ tũ microscopic valves twĩ hau thĩinĩ rĩu heavy metals ici rĩ warĩanĩria na maboga mau rĩ thondeketwo kũrĩa na sewage na kũrĩa kĩngĩ rĩ mathiaga heavy metals icio nĩcio ciĩtagwo heavy iria ikagwa kũrĩa magũrũ-inĩ nĩkĩo wona andũ makahingana kũrĩa ũkona andũ makambĩrĩria kũgĩa na varicose veins arĩa angĩ makagĩa na
na indo ta kuiba maguru ukaigua ukona ta riu ni ngoragwo na cases nyingi muno uria andu mena maguru maibite na ndamera maria maboga mega riu na macuragie maguru iguru magikoma nyamu icio no gwika atia na ngacoka ngamahe nyamu ingi twetaga kiria neutralizers cia kuraga cia ku break down those heavy metals tondu ta riu mai makoragwo na chemical iriku lead ndoigire lead ta riu lead ni njuru muno lead iko ihana atia lead akiri cuma ndungimeona na maitho ni cuma it's one of the heaviest metals you know lead ni heavy it's a na ni highly toxic yaingira mwiri ni kindu kiuru yaingira liver ni kindu kiuru iguthukia mwiri waku haraka muno njoroge it's a very sad issue very very sad no hare itanariganirwo ri ni hare andu ingi mekuria atiriri riu ungicoka atia mboga twike energy mwiri uiguaga ni usensaga ukaigua njoroge ndari kindu kingi arahe ndarahe gakima na ndarahe mucere na nianyimire cabaci mwiri ukiri mugi ukerana ekani ogue nitukurie enzyme ingi njeru cia guthiaga mboga tondu nicio ndirona njoroge araturehera koguo ngai yombite mwiri wakwa undu atikira ndakira ni kuhota kuthondeka yes exactly just give it 7 to 14 days ni wambiria gwithondekera na kuma hau ndugacoka kurikwa energy kuma kwi mbembe ringi no kuma hau ndukarikwa energy kuma kwi mucere ringi koguo no urie tigo gutuga ati ndungiria nyeni theri na mboga theri no urie wajira mboga iriaga nyeni theri nie ndakwira atiriri research yo nigetha njitikio na nie ndietikagia ndahuana gota uguo na ureciria otawe wanjuria nie ndaikarire miaka iyo 5 ndiaga mboga theri hatari kindu kingi mboga na mai mboga na mai na ngiamba ngituika very weak nduko cia mbere mugwanja nduko ya kanana no nduko ya kenda ri ngiambiria kugia na hinya ungi itamenyire uria waima na ngigua ndagia riu na hinya ungi riu kuma hau we iguru muno very strong no kindu kiria wagaga mwiri-ini ri ni maguta nduigaga maguta acha ungituika kuria maboga oh yes na nikio na mboga ungithinja ri ndiri maguta ona nyama icio cia githaka itikorwo na maguta ti tondu ati ni ihanyuka muno kana ni cieka exercise muno aca it is ni undu hatire na storage yani itithiaga a prefer kuiga in muscle form in form of amino acids not glycerol haya tondu glycerol ni njuru haya rwike tuke ndungi ningiru ndagitari na ici tuli ciaria wega muthi guria introduction tureka kwina nyamu tutaga fungicide yes herbicide na igitwitaga pesticide twambiririe na herbicide dawa cia ria na thangari na ndirathomaga handu ngeka research yakwa ndirakora kwina kindu kiretwo riri glyphosate itago glyphosate glyphosate ni ndu na dawa-ini ciothe thank you glyphosate ri the World Health Organization ri ni rami classified as the number 1 source of cancer glyphosate na dawa-ini ciothe cia thangari na ria dawa yothe ihuragwo tiri-ini atiria rikue kana ino murahura ngano yanyu ati nigetha yume ugethe haraka riu gwende riu wambirie kuona ugwati haria uraingirira tondu andu ni marahura ngano ikahurwo njoro yakinya haha ikoneka riu ni yerua wega ni tutite wega ndingirimirwo riu ndikurimirwo riu iguka gutwo dawa iyo riu na dawa iyo kuingira thiini kinya thiini wa grain thiini tondu ni systemic yani ingiraga na muri ikuingira riu ona yaingira mahuti-ini ri ikuingira thiini tondu ni systemic ya contact ya kuigirira tu aca ino ni systemic ingagira kundu guo akiri undu umwe na akiri ndikwenda kugweta tugutithangwo no we ni uraimenya iria tuhuraga thangari igakua rumagirira thangari okinya muri na kuria gitina koguo ri umenye riri oguo noguo ikurumirira mbegu iriku ingire kinya mbegu-ini thiini ino iromia ihutiri thangari niguo ĩ nyumu ri naguo itonyaga na thiri ndingira mwiri-ini waku igwika atia riu reke ngikuire nikio rerirwo it is the number 1 cause of cancer glyphosate riu mahitia ri kambuni iria nene muno cia thi no ri ciegi horo wa maundu megie guthondeka dawa icio ri cina hinya munene muno wa mbeca na cikita kumikia ku guku Africa ititwo Africa tondu ihetwo miaka ingi 3 ndikonekana thiini wa thi riu ri koguo ri ikwamba yanurithio guku kuria gutari scrutiny njega
gũkũ mũgacagacirio na mũkĩonagio ũrĩa ĩ njega ya kũrĩmĩra ũkonio nĩ kĩndũ kĩega mũno maheni reke andũ marĩme na tũcembe irio cia kũrĩa na nda nĩ ndĩroka tũgĩcokereria nĩ tũroka twarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ ũrĩa mũndũ handũ ha gũtinda akĩhũthĩra ndawa ĩyo ya glyphosate gũtiga yathũkia andũ na ĩthũkie gwake no ĩmũthũkie mwenyewe nĩ atĩa angĩka nĩgetha anine thangari na njĩra iria ciagĩrĩire twĩtaga organic nĩ tũracokereria tũrarĩrĩria ũhoro wa ithimi cia wagĩrĩru wa irio kĩrĩa ũrarĩa hihi nĩ wĩyũragia nyanya ĩyo wathiĩ kũgũra nduka-inĩ ĩrahũrĩtwo kana yahũrĩtwo ndawa rĩ tondu ona werwo urie maboga no urie cabbage no urie vegetables ciothe waria na ciina ndawa ĩyo no cigũkũrwaria tũracokereria twina ndagĩtarĩ Gacamba tũgĩthima kana tũkĩrora ũhoro wa ithimi cia wagĩrĩru wa irio kĩũria gĩaku namba ya SMS nĩ 22488